Kuhingo kwa ihinda ria memba kwiyandikithia na ciama ngurani cia kiuteti muthenya wa ira ni kuhingurite uteti wa ithurano cia wamurani. Wabici ya mwandikithia wa ciama cia kiuteti riu igukorwo na ihinda ria nginyagia tariki 9 mweri ukite guthurima register icio na gucoka kumeneana kuri kamiti ya ithurano na mihaka IEBC mbere ya ithurano cia wamurani ciambiriirie ciama-ini ngurani na guthie nginya tariki 22 mweri wa kana. Kuri hindi Ciama kirakorwo na register magakuhiriria mahinda ma gutwarira IEBC register na magakorwo ithuĩ twina register ingĩ tofauti cia register icio thutha wa githurano cironanio ri ukona register icio ni ciatigana igakorwo ireganite rĩu tukauga atĩ kũgĩe na register ĩyo imwe nĩ heo Ciama itware IEBC gĩkĩ ũrĩa ũngĩ. Kuringana na mathabu maria maheanitwo ni ciama ngurani, Ciama kia Jubilee kirari na andu matanyihire 2,000 gukinyeria muthi wa gatano kiumia giki. UDA kirari na nyoteri matanyihire 5,700 nakio Ciama kia DAP Kenya kirandikithia nyoteri matanyihire 1,400. Ciama ingĩ iria ciheanite mathabu macio gukinyeria riu ni DP na andu 220. Ciama kia UPIA andu matanyihire 250 nakio Ciama gia Tujibebe kiri na andu matanyihire 450. We have aspirants from Nyeri, a few of them from Machakos and a few of them from Kitui, a good number from Kisii. We even have an aspirant in Mumias East and around 5 of them from Samburu. Ithu twe Jubilee na nĩ kũrĩ na mbara nyingĩ cia nominations no tũgũikarorwo hau tondũ Ciama kĩu nĩkĩo Ciama kĩrĩa strong. Kuringana na mathabu ma wiyandikithia wa ciama citiganite iria cirĩ na ũrũmĩrĩri mũnene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ndariri nĩ cionanĩtie atĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ gũgũkorwo na mung'ethaniro muhiu wa kĩũteti. Rĩrĩ Ciama kĩa Jubilee kĩrageria gũcokereria hinya wakĩo wa kĩũteti gũkũ nacio ciama ingĩ njerũ cikĩgeria kuonania ũhoti wacio. Arũmĩrĩri a Jubilee magĩtetera ũhoti wa Ciama gĩkĩ na njĩra nene. Ciama nĩ harĩa andũ marĩ. Tarĩu ithuĩ andũ a kĩrĩma-inĩ twĩ thĩinĩ wa Jubilee. Ciama kĩngĩ oro gĩothe kĩrĩa gĩthondeketwo kũu thĩinĩ gĩtingĩhota kũgĩa na impact nene mũno, na kĩngĩgĩa no kĩgĩre na gĩtĩ gĩakue kana andũ angĩ erĩ atatũ ana atano, no gĩtingĩhota kũgĩa na impact thĩinĩ wa bũrũri. Gukinyeria riu kuri na ngwataniro igire iria ni Kenya Kwanza igitongorio ni munini wa President William Ruto na Azimio la Umoja igitongorio ni mutongoria wa ODM Raila Odinga na muthigithano wa ciama thĩinĩ wa ngwataniro ici waya kwiyumiria hindi ya Mehariria ma wamurani. Ciama ngurani cikiuga ati no nginya cirugamia ahuraniri kundu guothe ona gutuika kuri na njira citiganite iria cingĩhũthĩka kuiguithaniria no karirũkia federa. Turarugamia all areas regardless of which region, na tutiramakora kuhiana na tutirathi ku negotiate within one ate tuka negotiate na Jubilee tuka negotiate na ODM. There is no negotiation. Our party is making all aspirant vying in the whole country. Lazima tuchungane, tusije tukaachia watu wa wheelbarrow waingie mahali ambapo weapon is strong, upya na kuwa strong. Tuchungane sana. Haduine Hakameme TV retwale ya kwa Nikimani Wagojiri.